Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya, bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Ĩngĩingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ nĩ ahotanĩire na akahe hinya na ũhoti wake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, mahinda maya ũrĩ o kũrĩa ũrĩ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Mwathani, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Jesu witũ, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twambararagia, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima na arokũhotanĩra na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha tũtungate hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, twambararie Ngai na twĩtĩkie Ngai witũ hamwe. Jesu akũrathime mũno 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 na agwĩke wega ona agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, ona watutu ona wahutio nĩ mũrimũ nĩ mathĩna, ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkahatĩrĩrĩke meciria, ndũgecirie Ngai witũ ta agũtiganĩirie. Ngai witũ ndagũtiganĩirie. Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na no ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Jesu nĩ mũrĩithi mwega. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 16, na no tũthome wothe, no rekei twambĩrĩrie kamũraini kainya. Mũno mũno target yakwa ĩ kamũraini-inĩ ga ithano, na kamũraini ga ithano nĩ reference itũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa tũkinyĩte, Jeremia 10 kamũraini ga 16. Ũguo nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ mũrĩithi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre ithoma-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie o mũraini wa ĩmwe, tondũ ti nene, tuone harĩa Ngai witũ egũtũkinyia. Twambĩrĩrie Thaburi 16, na ngwĩciria no tũmĩhutangĩtie kũndũ kũingĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũtaũku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩ Mũrungu, ngitagĩra, amu nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie. Ĩ Mũrungu, ngitagĩra, amu nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie. Ĩ Mũrungu, ngitagĩra, amu nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie. Nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie Mwathani, nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie we Ngai wa igũrũ, nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene hinya wothe, nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie we ũiguaga tha na we wohoraga arĩa othe marĩ na mathĩna, nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, niĩ ndĩkĩtie kwĩra Jehova atĩrĩ, we nĩwe mwathani wakwa, ndirĩ na ũndũ mwega tiga ũrĩa umĩte harĩ we. Ithuĩ othe nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtua Jehova Ngai witũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. No ririkane Thaburi ĩno no ĩrĩa Daudi aririe akiuga ona ngai cia mĩhianano we ndangĩciĩkĩra mĩromo-inĩ yake. Jehova Ngai witũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tondũ nĩ tũrĩkĩtie kwĩra Jehova atĩrĩ, we nĩwe mwathani wakwa, ndirĩ na ũndũ mwega tiga ũrĩa umĩte harĩ we. Ndirĩ na ũndũ mwega Ngai tiga o harĩa o ũrĩa umĩte harĩ we. Ti-itherũ maũndũ mothe marĩa maheanĩtwo nĩ Ngai, ti-itherũ ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ ndũthiraga. Kĩrĩa Ngai witũ ũtũhete gĩtithiraga, kĩrĩa Ngai witũ ũtũrathimĩte nakĩo gĩtithiraga, kĩrĩa Ngai witũ ũtũririkanĩte nakĩo, Jehova, gũtirĩ kĩndũ kĩega tiga o kĩrĩa kiumĩte harĩ we. Niĩ ndĩkĩtie kwĩra Jehova atĩrĩ, we nĩwe mwathani wakwa. Niĩ ndĩkĩtie kwĩra Jehova, we nĩwe mwathani wakwa, ndirĩ na ũndũ mwega tiga o ũrĩa umĩte harĩ we. Ngai, ndirĩ na ũndũ mwega tiga o ũrĩa umĩte harĩ we. Ndirĩ na ũndũ mwega tiga o ũrĩa ũhotanĩte igũrũ rĩaguo. Ndirĩ na ũndũ mwega Mwathani tiga o ũrĩa umĩte harĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũteithie, tũhotanĩre, tũrũĩrĩre, tondũ tũtirĩ na ũndũ mwega tiga o ũrĩa umĩte harĩ we. Tũtirĩ na ũndũ mwega tiga o ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhete. Ta rora moko-inĩ maku, ta rora nyũmba-inĩ yaku, nĩkĩ wĩnakĩo wĩhete tiga kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai? Kĩrĩa ũhetwo ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku rĩ, menya ti kĩndũ gĩa gũthira. Ngai witũ arotũtoranĩria na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngai, tũtirĩ na ũndũ mwega ithuĩ tiga ũrĩa umĩte harĩ we. Tũtirĩ na ũndũ mwega tũngĩgoca kana tũngĩtĩĩa naguo tiga ũrĩa umĩte harĩ we. Maũndũ mothe marĩa twĩ namo nĩ maku, indo iria ciothe twĩ nacio nĩ ciaku, mawĩra marĩa tũraruta nĩ maku. Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai witũ ũtũririkane na ũtũhotanĩre rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega, Gũtirĩ ũndũ mwega tiga ũrĩa umĩte harĩ we. Ti-itherũ nĩtwetĩkia rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ na ũndũ mwega ithuĩ twĩ naguo tiga o ũrĩa umĩte harĩ Jehova. Athuri na atumia na anake na airĩtu, menya maũndũ mothe marĩa wĩ namo mega maheanĩirwo igũrũ. Menya maũndũ mothe marĩa wĩ namo mega nĩ Jehova mũnene wa ita ũheanĩte. Ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ-rĩ, nĩ Ngai ũtũhete. Thayũ na gĩkeno na tũrĩ arwaru-rĩ, nĩ Ngai ũheanaga. Hinya wa kũnyua tũmaĩ ta tũtũ kana kũrĩa tũirio nĩ Ngai ũkũhete. Ũtorani ũrĩa ũtoranĩtie naguo nĩ Ngai ũkũhete. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩ bũrũri mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, menya ũndũ wothe wĩ naguo mwega nĩ Ngai witũ ũkũhete. Ti hinya waku, ti ũtorania waku, ti gũkĩra gwaku tene, ti kĩo gĩaku, ũndũ wothe wĩ naguo nĩ Ngai ũkũhete. Hinya wothe wĩ naguo nĩ Ngai witũ ũkũhete. Nĩ ndĩkĩtie kwĩra Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mũrungu wakwa. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na tũgetĩkia nĩ tũkwĩra Ngai, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwathani witũ, we nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali. Jehova tũhotithie kumbũra na tũnua twitũ tuge atĩ we nĩwe Ngai na we nĩwe mwĩhoko witũ. Biacara-inĩ citũ we nĩwe Ngai, mawĩra-inĩ maitũ we nĩwe Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we nĩwe Ngai. Na nĩkĩo tũrakwĩra we nĩwe mwathani witũ, we nĩwe mwathani wakwa. Nĩkĩo ndĩrakwĩra we nĩwe mwathani wakwa, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũraini ga 3, nao andũ arĩa atheru a bũrũri kaĩ nĩo agwĩkĩrĩrwo-ĩ, nĩo niĩ ngenagĩra o kũmakenera. Andũ arĩa atheru a bũrũri, andũ arĩa atheru a bũrũri nĩa? Nĩ andũ arĩa aigua Ngai mũno, nĩ andũ arĩa athingu, nĩ andũ arĩa athure na amũre, na nĩmeyamũrĩire Ngai, na makamenya atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mwathani witũ, Jehova nĩwe mwathani wao, Jehova nĩwe mwathani wakwa. Mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa atheru a bũrũri kaĩ nĩo agwĩkĩrĩrwo-ĩ. Andũ arĩa atheru nĩ arĩa matarĩ na kaũgũ, nĩ arĩa matarĩ na kameni ona karĩkũ, nĩ arĩa nguo ciao cia ũhonokio nĩ njega na nĩ theru. Andũ arĩa atheru nĩ andũ arĩa maiguĩte uge wa Ngai na makaũrũmĩrĩra. Andũ arĩa atheru nĩ arĩa matongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai na magatongorio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ arĩa atheru a bũrũri mwathani, tũkorwo tũrĩ andũ arĩa agĩrĩru nginya matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai tũteithie na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũteithie na ũtũhotanĩre njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Tondũ ti itherũ andũ arĩa atheru nĩ andũ arĩa athingu, nĩ andũ arĩa aigua Ngai, nĩ andũ arĩa mamenyagĩrĩra uge wa Ngai witũ. Menya we ũtaranĩrio na andũ arĩa atheru, arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, arĩa marũmagĩrĩra mũgambo wa Ngai, na arĩa metagĩrĩra Ngai. Nĩ tũgũkũgoca Jehova, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai witũ, nĩ tũgũkũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ tũkwĩrirĩria mũno gũtaranĩrio na andũ arĩa atheru a bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ, a matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Tũtherie mwathani na ũtwamũre, tondũ andũ arĩa atheru a bũrũri kaĩ nĩ wa gwĩkĩrĩrwo-ĩ, nĩo megwĩkĩrĩrwo mũno. No nĩ ũtheru wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ ũtheru wa gũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ũtheru wa gwĩkĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũtheru wa kũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũtheru wa kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ ũtheru wa kũiganwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ kĩa ma, Kĩa ũhoro ũrĩa mũtheru mũno na ũhoro ũrĩa wa gwĩtigĩrwo mũno wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũtheru wa igũrũ rĩrĩ, nĩ ũtheru wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani tũteithie tũikare tũrĩ atheru nĩgetha ona tũkorwo tũrĩ andũ a gwĩkĩrĩrwo mũno. Na nĩo ngenagĩra o kũmakenera andũ acio atheru na athingu, nĩo Ngai witũ akenagĩra mũno, nĩo Ngai witũ akenagio nĩo, nĩo Ngai witũ akenaga mũno nĩo, nĩo Ngai witũ arũagĩrĩra. Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra ũthingu na ũtheru nĩ tondũ nĩ ciake. We atũrĩtie mũthingu, we atũrĩtie mũtheru, we atũrĩtie Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũteithie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũthambie na ũtũtherie kũna nĩgetha tũthere kũna na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna maitho-inĩ maku, tũtuĩke andũ a gwĩkĩrĩrwo kũna njĩra-inĩ iria ciothe tũgeraga, cirokũgocithia Mwathani, cirogũtĩithia, ikorwo irĩ njĩra cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha na ũtwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ. Kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ gĩtheru, kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti. Nĩ tũtuĩte matua ma gũkwĩra we nĩwe Mwathani witũ, we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe hinya wakwa, we nĩwe mwĩhoko wakwa, we nĩwe ũtorania wakwa maũndũ-inĩ mothe. Ona rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ, we nĩwe Mwathani wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ magerio-inĩ, we nĩwe Mwathani wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe, we nĩwe Mwathani wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, we nĩwe Mwathani wakwa. We nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe ngenagĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Riganĩrwo nĩ mehia na mawaganu maitũ. Hĩndĩ ya mathĩna, mũthamaki wa thamaki, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe Mwathani wakwa, we nĩwe Mwathani witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũũra tũinamĩrĩire, ma gũtũũra twambararĩtie na ma gũtũũra tũgocete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Andũ aya makenagĩrwo nĩwe. Ngai ĩtĩkĩra ona ithuĩ gũkenio nĩ ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha we mwene ũhoti, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkenio nĩ ithuĩ Jehova. Ti itherũ, ti itherũ we nĩwe Ngai, ti itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ, ti itherũ we nĩwe thayũ witũ. Rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ mathaithana-inĩ maku Mwathani, twĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tũrĩkĩtie gũkwĩra atĩ we nĩwe Mwathani witũ, nĩ tũrĩkĩtie gũtua matua na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ na we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Rũcinĩ rũrũ twakwambararia mũno na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha. Tũririkane Ngai, tũhotanĩre Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũririkane we Ngai wa igũrũ, tũririkane mũrĩithi mwega, tũririkane mũthamaki wa thamaki, tũhotanĩre njĩra-inĩ cia mĩthemba yothe. Rũgama Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Tũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe, tũrigicĩirio nĩ andũ arĩa aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ matagwĩtigĩrĩte, no ithuĩ nĩ tũgwĩtigĩrĩte na nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhoya Ngai ĩngĩ tiga we, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano mĩicũhie. Twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mathĩna mothe Mwathani. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, Tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũrũĩrĩre we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku. Twĩhitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na harĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũiganĩra, na harĩa tũmenyete ũndũ wothe mwega twĩ naguo umĩte harĩ we. Kĩndũ gĩothe kĩega twĩ nakĩo kiumĩte harĩ we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Nĩ twaneka maũndũ maingĩ me magigi, nĩ twaneka maũndũ maingĩ moru, no tũririkane, no tũhotanĩre. Tũthambie tũthere mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hatĩka Nguonie maũndũ manene marĩ hinya Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Nĩ harĩ na ũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki Nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki Nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩinĩ Nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Amen, amen, amen. Nĩ wega ũka Ngai nĩgetha Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel na Pastor Monica. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 16, Thaburi 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Ta thikĩrĩria mũraini wa kana ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Cieha, cieha nĩ kĩeha. Cieha cia andũ arĩa mekũranĩirie, arĩa mekũranĩirie Jehova na Ngai ingĩ-rĩ, no kũingĩha iraingĩha. Kĩeha kĩa mũndũ wĩkũranĩirie, kĩeha kĩa mũndũ wĩkũranĩirie Jehova na Ngai ĩngĩ, agatua atĩ ndĩrĩtungataga Ngai ya thĩ, ndĩrĩtungataga Ngai ĩno ĩtaraigua, ndĩrĩtungataga Ngai ĩno ĩtahihagia, no kũingĩha iraingĩha. Mwathani arogocwo mũno. Ta reke njokere rĩngĩ na twĩ mahoya-inĩ. Cieha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova na Ngai ingĩ-rĩ, no kũingĩha irĩingĩhaga. Kĩeha gĩaku ũngĩhĩtia wĩkũranĩrie Jehova na Ngai ĩngĩ, nĩ kũingĩha kĩrĩingĩhaga. Nĩ kuongerereka kĩrĩongererekaga. Wekũranĩria Jehova Jire na Ngai ĩngĩ, menya kĩeha nĩ gũkũingĩhĩra gĩgũkũingĩhĩra, tondũ raini ciaku ciothe irĩthiaga ituangĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mĩcoro yaku yothe ĩrĩa wonaga nĩ gũcora na kana nĩ kũhĩga, ĩrĩthiaga ĩtuangĩtwo nĩ hinya wa igũrũ. Ũguo kĩeha nĩ kuongerereka kĩrĩongererekaga. Kĩeha na maithori harĩ we nĩ kuongerereka kĩrĩongererekaga. Ũrĩthiaga ũnyararĩte andũ na ũmenete andũ, ũkonaga andũ ta matarĩ ega, no nĩ tondũ nĩ ũtuĩte matua ma gwĩkũranĩria Jehova na Ngai ĩngĩ. Ũgatua Jehova tiwe rũgai rwaku, ũgatua Jehova tiwe hinya waku, ũgekũranĩria Jehova na Ngai mũtũra muoyo. Kĩeha nĩ gũkuongerereka gĩkuongerereka igũrũ rĩaku, thĩna nĩ kuongerereka ũkuongerereka igũrũ rĩaku, ruo nĩ kuongerereka rũkuongerereka igũrũ rĩaku. Ona ũrĩrigagĩrĩria gũcambia nginya ona arĩa mũkoragwo nao, tondũ we nĩ wekũranĩirie Ngai na ũgĩtua Jehova tiwe Jehova igũrũ rĩaku, ũgĩtua rĩinamagĩrĩra Ngai ingĩ, Ngai itaiguaga na Ngai itaragia na Ngai itahihagia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ kĩeha kĩa mũndũ ũrĩa wĩkũranĩirie Jehova nĩ kũingĩha gĩkũingĩha, nĩ kuongerereka gĩkuongerereka. Nĩ wega Ngai witũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Magongona mao ma gũitwo thakame niĩ ndingĩmaruta. Magongona ma andũ aya mekũranĩirie Jehova niĩ ndikũmaruta. Magongona ma Ngai ici irambarario mĩkĩra-inĩ ya bara, magongona ma Ngai ici irambarario ithaka-inĩ na njĩra ya gũthĩnja mbũri na maũndũ matiganĩte, niĩ magongona macio ndingĩmaruta. Ndingĩmaruta na ndingĩmarongoria. Ndikwenda gwĩkũranĩria Jehova Ngai wakwa na Ngai na Ngai cia thĩ. Jehova Ngai wakwa, Ngai wa igũrũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na Ngai witũ nĩ aiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku mũingĩ. Magongona mao ma gũitwo thakame niĩ ndingĩmaruta. Magongona mao ma thĩ marĩa marutaga andũ aya, aya mekũranĩirie Jehova, aya mekũranĩirie Jehova na Ngai ingĩ, magongona mao tũtikamarute ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ona ndingĩkĩra marĩtwa mao mĩromo-inĩ yakwa. Marĩtwa ma ahoi mĩhianano tũtigekĩre marĩtwa mao mĩromo-inĩ itũ. Ũguo nĩguo Daudi oigire, tũtigekĩre marĩtwa mao tũnua-inĩ twitũ. Rekei twĩtigithũkanie biũ ariũ na arĩ ithe witũ na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, ũrĩa ũcokete na ũkagĩa na hinya rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Makariganĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ, magekũranĩria Jehova, makambĩrĩria kũhoya Ngai ng'eni, makambĩrĩria kũhoya Ngai ya nda, makambĩrĩria kũhoya Ngai cia nyama, makambĩrĩria kũhoya Ngai cia ciama itũire irĩrĩirwo gĩthaka-inĩ, makagarũrũka na magetuĩra Jehova tiwe Ngai wao. No nĩ maroka mehithĩte ona marathoma kiugo gĩkĩ, maroka mehithĩte ona mararia mũgambo ũyũ, nĩgetha mahote kũhĩngĩca andũ arĩa matarĩ na hinya uge-inĩ wa Ngai, ona andũ arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona Caitani athomaga kiugo kĩa Ngai, na ndĩrakwĩrire ona mũthenya wa ira nĩerire Jesu nĩ kwandĩkĩtwo nĩagatha araika ake. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai tũteithie no tũtigithũkanie na aya mekũranĩirie hinya waku, aya matuĩte matua ma kũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai tũtigithũkanie nao. Ngai tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũiru na ithuĩ, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũru na ithuĩ, tũtigithũkanie na arĩa marĩ mbara na kiugo gĩaku, tũtigithũkanie na arĩa mokaga mehithĩte na kiugo gĩaku. Jehova tũkũranĩre kũrĩ andũ aya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai witũ tũtigaine ona gwĩkĩra ngai icio magwetaga mĩromo-inĩ itũ tũtigũcigweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ na ahunjia aingĩ maroka mehithĩte na kiugo kĩa Ngai, no nĩ mekũranĩirie Ngai o magatua matua mega na marũmu ma gũtungata ngai cia Baali, magatua matua mega na marũmu kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha mahĩtithie ona arĩa mũrĩa kwahoteka. Jehova Ngai mũtũũra muoyo tũiguĩrĩre tha, Jehova mwene ũhoti tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ cieha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova no kũingĩha ikũingĩha, no kũingĩha iraingĩha. Nĩ megũtaũkĩka nĩ mũndũ ũgũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, nĩ megũtuĩrĩkana, nĩ mekuonekana nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũkũmatuĩria harĩ Jehova Jire. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tũgũtaũkwo nĩ arĩa mekũranĩirie Jehova, mehumbĩte o gatani mũthemba mwega ũrĩa twĩhumbaga, mekĩrĩte korota iria twĩkagĩra, mekĩrĩte nguo ciothe njirie ta iria twĩkĩraga, no nĩ matuĩte matua ma gwĩkũranĩria Jehova, no me hau kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha mahĩngĩce andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũthaithe Ngai na twambararie Ngai mũno, nĩ tondũ nginya rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũinamĩrĩire mĩhianano. Athuri a baba witũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, aciari aitũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, ariũ na arĩa maitũ nĩ mainamĩrĩire mĩhianano, matongoretio nĩ ngai ya nda, matongoretio nĩ ngai tũtangĩkĩra iromo-inĩ citũ tũkĩmĩgweta, no Ngai nĩ atũhithe mũno na atũtoranĩrie mũno. Igũrũ rĩrĩ rĩgĩũka kũhagũrania mĩhianano, rĩgĩũka kũng'aũrania hinya wa mĩhianano. Ndahoya Ngai ũtũhithe na ũtũiguĩrĩre tha, tũthare gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩerekeire gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, tũthare gĩkuũ-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega, tũthare ũgwati-inĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki, tũthare ũũru-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na ikuũ cia hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na ikuũ cia andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, tũtigithũkanie na mawĩko mao mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanie na ũũru ũrĩa werekeire kũmerekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũthamakaga nĩ tondũ wĩ Ngai, we Ngai ũhotanaga nĩ tondũ wĩ Ngai, we Ngai nĩ ũhonokanagia, ũhonokagia mĩici ũkamĩgarũra ĩgatiga kũiya, ũcenjanagia andũ arĩa oru Ngai kĩgongona kĩa moka matuega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Reke tũgũtũrĩre na tũkwambararie mũno, reke tũgũtũrĩre na tũgũtũgĩrie mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Garũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya manainamĩrĩra mĩhianano, aya manatua tũhiũ twa gũthĩnja nĩtuo ngai ciao, aya manatua mbũri na tatha na thakame nĩcio ngai ciao. Thakame ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ ĩyo nĩyo ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria. Arĩa mekũranĩirie Jehova marĩ na haro, arĩa mekũranĩirie hinya wa Ngai witũ marĩ na haro, arĩa marainamĩrĩra ngai cia thĩ marĩ na haro. Haro ĩno ĩkĩerekera kũrĩ athuri na kũrĩ atumia na kũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha no tũthare, tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano, waganu witũ nĩ ũingĩhĩte mũno, kĩeha no kuongerereka kĩrongerereka, waganu no kuongerereka ũrongerereka. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũra wa thoni no kuongerereka ũrongerereka, magongona matakũgocithagia na matagũtĩithagia no kuongerereka marongerereka. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrekere mawĩhia maya mũrĩithi mwega, tũrekere mawĩhia maya mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Cieha cia andũ arĩa mekũranĩirie Jehova na ngai ingĩ-rĩ, no kũingĩha iraingĩha. Magongona mao ma gũitwo thakame niĩ ndingĩmaruta, magongona maya no kuongerereka marongerereka. Anake no kũingĩrio maraingĩrio hoi-inĩ wa mĩhianano, magongona maya no kũgĩa maragĩa na hinya, magongona maya no kuongerereka marongerereka. marongerereka no Ngai tũtigithũkanie namo nĩ marutĩtwo maingĩ mũno makĩria nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ twagĩte wendo nĩ twagĩte ũiguano tondũ magongona mohoi wa mĩhianano no kuongerereka marongerereka ona tũtigekĩre marĩtwa mao mĩromo-inĩ itũ Jehova tũtigithũkanie na ũru ũrĩa werekeire kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tũtigithũkanie na ũru ũrĩa werekeire kũrĩ arĩa ahoi mĩhianano arĩa matoimĩranĩtie ngoro nawe arĩa matuĩte matua ma gwĩkũranĩria Jehova arĩa matuĩte matua mekũranĩrie Jehova na ngai iria itaiguaga na ngai iria itahihagia na ngai iria itaragia ici ngai itihonakanagia na itihonanagia ici ngai nĩ kũninwo ikũninwo nĩ kũnina ininaga nĩ gũthatia ithatagia nĩ ngai itarĩ muoyo na nĩ cia andũ aitũ maingĩrĩte thĩinĩ wacio nĩruo rũrĩrĩ nĩcio rũrĩrĩ rwitũ rũrambararia rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũhonokie Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai twarana hamwe na ithuĩ no tũthare ũgwati-inĩ ũrĩa werekeirio kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ũrĩa werekeirio kũrĩ bũrũri ũyũ Mwathani ũgwati ũrĩa werekeirio kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ Jehova tũthare thĩinĩ wa ũgwati-inĩ ũyũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhingũre maitho theria meciria maitũ Ngai witũ tũririkane no tũhotanĩre tũrũĩrĩre we mũrĩithi mwega tũhotanĩre we Ngai ũiyũirwo nĩ tha tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njama ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ĩno nĩ Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyĩmbo njega na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Wemenya na wetaũkwo, gĩkeno nĩ kũrĩ we. Tuĩria ngoro yaku ũrĩa ĩhana na meciria maku ũrĩa mahana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai na reke ũkenie Ngai. Kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ nĩ kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, na nĩyo yuma reference itũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 mũraini wa 16. Tareke tũthome. Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa. We-rĩ, iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire. Iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩ Jehova ũnyitĩrĩire. Nĩ rũmena rũigana atĩa wanamenwo naruo, Jehova agakũnyitĩrĩra. Nĩ magũithia maigana atĩa wanenda kũgũithio, Jehova ithe wa muoyo agagũtirĩrĩra. Nĩ mahinda maigana atĩa wanokĩrĩrwo nĩ thũ, Ngai witũ agakũrũĩrĩra. Nĩ mahinda maigana atĩa wanenda kũhurunjĩrwo wĩra waku, wanendwo kũhurunjĩrwo biacara ciaku, Jehova Ngai agakũnyitĩrĩra. Iringa rĩrĩa ũringithĩtio narĩo rĩ, nĩ maita maigana wanaringwo iringĩta rĩa gĩkuũ, no Ngai ũyũ agakũriũkia. Nĩ maita maigana wanakomio gĩtanda-inĩ nĩ ndwari, no Ngai ũyũ agakwĩhokera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ maita maigana wanakorwo ũkĩenda kwĩyũkĩrĩria, ũkaremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria nĩ mathĩna na mathirĩ marĩa makũrigicĩirie ma andũ anyu. Nĩ maita maigana wanenda kũbacanio, no Ngai ũyũ agakũriĩra, Ngai ũyũ agakũnyitĩrĩra na Ngai ũyũ agakũhotanĩra. Jehova nĩwe tũgaĩte ithuĩ. Jehova nĩwe rwĩga rwitũ, nĩwe rũgai rwitũ, nĩwe hinya witũ ũrĩa tũgaĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ maita maigana atĩa andũ manenda ũkorwo ũgĩcoka na thutha, no ndwanakorwo ũgĩcoka na thutha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ndwanakorwo ũgĩcoka na thutha nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ maita maigana, nĩ maita maigana wanagũithio, nĩ maita maigana andũ manenda ũbutwo wĩra ũkorwo ũtarĩ wĩra, no Ngai ũyũ agagũtirĩrĩra. Ona woima wĩra-inĩ ũcio ũgakoragwo nĩ ũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no ona ndũramenya ũrĩa ũcabaibaga we. Ngai anatũnyitĩrĩra tũkarigwo nĩ Ngai ũtũnyitĩrĩire, tũkaga gũtaũkwo nĩ Ngai ũtũnyitĩrĩire. Nĩ maita maigana atĩa Ngai ũyũ anakwĩhokera ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkonaga tarĩ kawaida, agakũgaĩra hinya, agakũgaĩra mĩhũmũ mĩega. Nĩ andũ aigana mararemwo nĩ kũhihia mahinda marĩa tũratũra. Nĩ andũ aigana matarĩ na rĩera rĩiganu thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao, no Jehova agatũgaĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thĩ yoiga nĩ gũgũthirwo, nĩ gũgũthira andũ. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno moiga tũrenda andũ makue mathire. Ngai agakũnyitĩrĩra we, ũkaga gũtaranĩrio na itari rĩrĩa rĩraninwo nĩ andũ a thĩ. Ngai witũ arotũtoranĩria, Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ maringi maigana atĩa ũringithĩtio, no Ngai ũyũ nĩ akũnyitĩrĩire. Nĩ marũa maigana wanaheo kwanyu wĩra-inĩ ma kũbutwo na ũrĩ okuo? Nĩ maita maigana atĩa wanatubio? Nĩ maita maigana atĩa wanatubio? Nĩ maita maigana atĩa wanokĩrĩrwo ũkorotwo? Nĩ maita maigana atĩa wanakorwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai na ũkĩonio cioneki nĩ Ngai, na wathiĩ kwaria ũgathinĩkanio, wathiĩ kuga ũrĩa ũrotete kana kĩoneki kĩrĩa wonete kana ũrĩa Ngai akwarĩirie ũgathinĩkanio, no Jehova Ngai no akũnyitĩrĩire. Nĩ maita maigana ngoro ĩyo yaku yanabacanio, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩ maita maigana ngoro ici citũ cianabacanio? Ũreciria nĩ andũ aigana magaga gũkoma nĩ ũndũ waku nĩ tondũ wa roho wa ũiru? Ũreciria nĩ andũ aigana makũbangagĩra ũkue? Kwaya gũkorwo na neighbor ũcio waku wĩ hau arenda kuona ũkuĩte, no ndũngĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaya gũkorwo na neighbor ũcio nĩwe ũkũbangagĩra ũragwo, no ndũngĩũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ twĩhokete Ngai mwega na Jehova nĩwe tũtuĩte rũgai rwitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩkombe kĩa Ngai witũ, ririkana, nĩ gĩtheru. Kĩrĩa Jesu witũ anyuĩrĩire nĩ atoranirie, akĩnyuĩra gĩkombe kĩa rũmena agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe kĩa rũthũro harĩ athĩnjĩri Ngai na agĩtorania, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ gĩa kũnyũrũrio Jesu mũrũ wa Ngai na agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ kĩa ruo, kĩeha na maithori agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ gĩa kũnyũrũria keragwo ragũra ũtwĩre nũ wa kũgũtha na agĩtoria, akĩnyuĩra gĩkombe-inĩ gĩa kũhũrwo mĩtũnda mĩingĩ nĩgetha tũhonagio kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩyo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agĩtorania, akĩgeregera ruo-inĩ rũnene mũtharaba igũrũ na agĩtorania mũtharaba-inĩ, akĩnyuĩra gĩkombe gĩa gĩkuũ na akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Mũthamaki ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthamaki mũnene ũtamakagio nĩ gĩkuũ, ũtamakagio nĩ kũnyũrũrio, ũtamakagio nĩ kũmenwo. Menya umĩte thutha njamba ĩrĩ ũrũme. Ngai tũhotithie gũtaũkwo nĩwe atĩ we nĩwe rũgai rũrĩa tũgaĩte, we nĩwe hinya witũ ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai witũ ũrĩa twendete, mũthamaki mũrĩithi mwega, we nĩwe tũtuĩte matua ma gũtungata na kuga wĩ Ngai. Nĩ maita maigana atĩa wanathinĩkanio nĩ mũrimũ gwaku mũciĩ, no Ngai agagũtirĩrĩra? Nĩ maita maigana mamu wanyu anakoma thibitarĩ, baba wanyu anakoma thibitarĩ, Ngai agagũtirĩrĩra tu tondũ nĩ Ngai. Nĩ maita maigana we mũthuri guo anakoma thibitarĩ, ona ũgatiganĩrio nĩ andũ ao, ona ũgatiganĩrio nĩ andũ anyu, no Ngai ũyũ agagũtirĩrĩra tondũ nĩ akwendete. Nĩ maita maigana we wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩtino ya barabara, ya mĩrimũ, no Ngai agagũtirĩrĩra ũrĩ oho, tondũ rũgai rwa Jehova nĩ rũtũiganĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũiganĩte, wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Nĩ maita maigana wanohio magomano-inĩ ma njĩra, ũragwo thire nĩ tondũ wa nduka ĩyo ũigĩte kũrĩa ũigĩte, nĩ tondũ wa biacara ĩyo ũigĩte kũrĩa ũigĩte. Nĩ andũ aigana manerirĩria gũgũtunya nginya ngari ĩyo yaku na nyũmba ĩyo yaku na biacara ĩyo yaku, no Ngai no agũtirĩrĩire na Ngai witũ no akũhotanĩire. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũigua tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, na Ngai ũtũrathime no tũririkane. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũigua tha. Thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũraini ga 6, thanju ciakwa njatũrĩirwo kũndũ kũrĩa gũthaka, ĩni ndũire na igai rĩega mũno, ndũire na igai rĩega mũno. Igai rĩrĩa wĩnarĩo rĩega nĩ kwĩhoka Ngai. Amba ũtige kũrora ng'ũndũ cia thĩ na mĩgũnda ya thĩ tondũ nĩ cia gũthira. No igai rĩrĩa ũgairwo rĩega nĩ rĩa ũhonokio. Igai rĩrĩa ũgairwo rĩega nĩ matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai, gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Igai rĩrĩa ũgairwo rĩega na rĩa bata nĩ gũtaũkwo nĩ maathani 10 ma Ngai. Igai rĩrĩa ngairwo rĩega nĩ kwĩhoka Ngai na gũikara kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Igai rĩrĩa ngairwo rĩega nĩ kũmenya nĩ ndutĩirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku, ngakuirwo mũtharaba igũrũ, na Jesu akarĩkia wĩra wake mũtharaba-inĩ. Thĩna ũkonekana, ruo rũkonekana, kĩnyũrũri gĩkonekana mũtharaba-inĩ, ngagaĩrwo igai rĩega rĩa ũhonokio. Igai rĩrĩa tũgairwo rĩega ariũ na arĩ ithe witũ nĩ rĩa kũhonokio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igai rĩrĩa tũgairwo rĩega, rũthanju rũrĩa twatũrĩirwo gĩthaka naruo, rũthanju rũrĩa twatũrĩirwo gĩthaka naruo, gĩthaka kĩega nĩ gĩthaka kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tene na tene, tũtũranie na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gĩthaka kĩiyũrĩte thahabu na betha. Ngai witũ rũgai rũrĩa tũgaire nĩ rwega na nĩ tũkenetio nĩruo. Niĩ nduĩte gũtũũra igai-inĩ rĩrĩ rĩega mũno. We nawe tua matua mega na marũmu, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, kũgaya igai rĩu wĩnarĩo rĩega mũno. Menya nĩ ũgũkua waga kwĩrira, menya nĩ ũgũkua waga gwĩthara, menya nĩ ũgũkua waikara ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩ ũgũthira, tondũ kĩeha no kuongerereka kĩrongerereka, ruo na maithori no kuongerereka marongerereka. No Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, ume ũgwati-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ume ũgwati-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na makĩria rũrĩrĩ rũrũ ngwaria ngaiguo nĩruo, umai ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, umai ũgwati-inĩ wa waganu, umai ũgwati-inĩ wa ũmaraya, umai ũgwati-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, umai ũgwati-inĩ wa ũiti wa thakame, umai ũgwati-inĩ wa ũtunyani na ũici, umai tondũ kĩeha no kuongerereka gĩkuongerereka. Indo icio raia nĩ igũcoka moko-inĩ ma ene cio. Thakame ĩyo ĩraita nĩ ĩgũgũcokerera hamwe na rũciaro rwaku. Magongona macio ũraruta matiĩgũkũũra na matiĩkũruta mehia-inĩ, nĩ gũkũnina megũkũnina. Ngai witũ arokũhotanĩra na ũgĩe na matũ ma kũigua ũigue na ũtaũkwo. Ũmenye magongona maku nĩ megũthira na nĩ ũgũthira namo. No kiugo kĩa Jesu witũ gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia ona gĩtiĩgarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga roho wa ũiru, tiga roho wa rũmena. Macindano nĩmo matũrĩte kuo thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ. Rũmena, kũnyararana, kũhũthania macindano ma indo cia thĩ nĩcio ciyũrĩte kuo. Kwambararia ngai cia Baali, kwambararia ngai cia mĩhianano, gũthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa caitani nĩcio ciyũrĩte kuo. No rwĩga rũrĩa ithuĩ twĩthurĩire nĩ rwĩga rwega, nĩ rwĩga rwĩna gĩkeno, kũrĩa twatũrĩirwo nĩ igai tũgairwo rĩega mũno, na nĩ ũhonokio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arotũiguĩrĩra tha na Jesu arotũhonokia. Thĩinĩ wa kamũraini ga gatano na ga gatandatũ nyitithanĩtie, Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa. We-rĩ, iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire, iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire. Ngwĩciria nĩ twataũkwo na nĩ twanyita. Kamũraini ga gatandatũ, thanju ciakwa njatũrĩirwo kũndũ kũrĩa gũthaka, ĩni ndũire na igai rĩega mũno. Kũrĩa gũthaka twatũrĩirwo kũngĩtũkenia na tũngĩiganĩra nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũhotani-inĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja na tũnyitanĩre hamwe twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ. Tũtongoretio nĩ Thaburi 16. Twambĩrĩirie kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana na ga gatano na ga gatandatũ, na rĩu tũrorete gũthoma kamũraini ka mũgwanja. Tũkũingĩraga thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũraini ga gatano reference-inĩ ya Jeremia 10 mũraini wa 16. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũgatha ngũgatha Jehova, o we mũhei kĩrĩra, ona cio higo ciakwa igakĩndaraga ũtukũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ kũgatha tũkũgatha Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Niĩ hakwa nĩ kwambararia ngwambararia Ngai. Nĩ kũgatha ngũgatha Ngai ũyũ ũheaga kĩrĩra na ngakĩigua na ngagĩtaũkwo. Ngai ũyũ ũnjaragĩria na ngaigua. Ngai ũyũ ũheaga kĩrĩra ona rĩrĩa ngomete. Ngai ũyũ ũheaga kĩrĩra ona rĩrĩa itareigua. Ngai ũyũ ũgitagĩra mwĩrĩ wakwa ona rĩrĩa ngomete ngerigwo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũiyagwo nĩ Caitani na agathiĩ kũũrutithia wĩra tũburi-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrotaga iroto njũru, ũkoywo nĩ Caitani, ũkaingĩrio ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ũkaingĩrio ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ũgatũmĩrwo ma spiritual husband na ma spiritual wife. Mwĩrĩ ũyũ ũkarutithio mawĩra maganu ũtukũ. Nĩ ithuĩ nĩ kũgatha tũkũgatha Jehova, tondũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, mwĩrĩ ũyũ aũheaga kĩrĩra kĩega, aũheaga kĩrĩra kĩa ũhotani, aũheaga kĩrĩra kĩa hinya. Akĩaria nĩ tũmenyaga nĩ Ngai wa igũrũ waria, nĩ atũhotanagĩra. Nĩ twanakorwo ũtukũ twenjeirwo marima nĩ ndaimono, no igũrũ rĩrĩ rĩkagiria tũrike kuo kũgerera njĩra ya iroto na cioneki. Ngai ũyũ akagiria kũringana na kĩrĩra kĩrĩa tũhete. Ngai tũheage kĩrĩra gĩaku ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Gitagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Gitagĩra meciria maitũ, tũtikaikĩrio meciria mathũku ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Reke tũtigage gũthugunda maũndũ ma waganu ũrĩa ibuku rĩa Mika rĩroiga rĩrĩa tũkomete tũrĩ ũrĩrĩ. To tũthugundaga maũndũ ma waganu, maandĩko makoiga kaĩ arĩa mathugundaga maũndũ ma waganu rĩrĩa makomete marĩ ũrĩrĩ marĩ na haroi. Meciragia ũhoro wa gũtunyana mĩgũnda ya atumia ndigwa na makamĩtunyana. Meciragia ũhoro wa gũtunyana na magatunyana indo magathiĩ nacio. Meciria ũhoro wa mũka wene makamuoya. Meciria ũhoro wa ciana magaciũraga na mageka maũndũ marĩa marĩ magigi. Kaĩ arĩa mathugundaga waganu marĩ o ũrĩrĩ marĩ na haroi. Ngai ona rĩrĩa tũkomete teithagia meciria maitũ gwĩciria kiugo gĩaku. Ngai ona rĩrĩa tũkomete teithagia ngoro ici citũ gũgũkenagia. Kĩrĩra gĩaku nĩkĩo twathura rũcinĩ rũrũ. Ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, kĩrĩra gĩaku nĩkĩo twathura. Reke kĩrĩra gĩaku gĩkoragwo meciria-inĩ maitũ. Reke mũgambo waku ũkoragwo matũ-inĩ maitũ. Reke ngoro citũ itigage gũthugunda maũndũ ma waganu rĩrĩa twathiĩ gũkoma itanda-inĩ citũ. Reke ona rĩrĩa tũhurũkĩte ũkoragwo ũrĩ Ngai witũ. Ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo ũkoragwo wĩ Ngai witũ. Menyagĩrĩra ciĩga ici citũ itikae gũthahio nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, meciria maitũ ndũkareke maiywo nĩ ndaimono. Ndũkareke cũrũ ĩno itũ iywo ĩkarutithio magongona nĩ ndaimono tũburi-inĩ, ĩkarutithio magongona nĩ ndaimono rungu-inĩ rwa iria, kũrĩa hoi mĩhianano makoragwo nyũmba-inĩ ciao ciothe. Mĩkĩra-inĩ yao yothe ya maũndũ tũtikuonekana kuo, nĩ tondũ Ngai ciao na tũtingĩhota gũcigweta, tondũ ciĩga citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ tũciamũrĩire Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, na Ngai tũtuĩte kũgaya arĩ we igai rĩrĩa rĩega mũno. Ngai tũtuĩte atũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. Nĩ gũkũgatha tũgũkũgatha we Ngai, o we ũtũheaga kĩrĩra gĩa ũtorania, o we ũtũheaga kĩrĩra kĩna kĩguni ũtũũro-inĩ witũ, o we ũtũheaga kĩrĩra gĩa thayũ gĩgatuohora cioho-inĩ iria ciothe tuohetwo. Jehova Ngai tũririkane, Jehova Ngai tũhotanĩre, kĩrĩra gĩaku nĩkĩo tũgũthikĩrĩria. Ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, Caitani anarũa na ithuĩ rĩrĩa twĩ toro. No nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wanatũma araika aku magatũhotanĩra ona rĩrĩa twĩ cioneki-inĩ, magatũhotanĩra ona rĩrĩa twĩ iroto-inĩ, ona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama twĩrigĩtwo, hinya waku nĩ wonekanaga, ũtorania waku nĩ wonekanaga. Rũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Ngai. Rũĩrĩra ngoro ici citũ, meciria maya maitũ marũĩrĩre, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩwe tũkũgatha Jehova, o we ũtũheaga kĩrĩra, nacio higo citũ nĩwe ũtũmaga itũtarage ũtukũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmaga mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩkĩ-function wega ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Tũteithagia mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ kĩga gitũ ona kĩmwe gĩkũinamĩrĩra Caitani, gũtirĩ kĩga gitũ ona kĩmwe gĩkuoyo gĩkagocithio thamaki wa nduma. Mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkwamũrĩire guo ũtuĩke hekarũ yaku theru. Tũtigithũkanie na iroto cia Caitani, tũtigithũkanie na iroto cia hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na iroto cia maroho ma thuri na ma atumia, tũtigithũkanie na iroto cia tũburi-inĩ, tũtigithũkanie na iroto cia andũ akuũ, tũtigithũkanie na iroto cia andũ arĩa makuire na arĩa makomire. Maroho macio nĩ matige kwarahũka igũrũ ritũ. Kĩrĩra kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ kĩrĩra gĩaku, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Tũtigithũkanie Mwathani na roho wothe wa ũru, tũtigithũkanie na iroto ciothe njũru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ waragia kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Ngai witũ tũteithie no tũhotanĩre rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twerirĩria kwaragĩrio nĩwe, twerirĩria kũheagwo kĩrĩra nĩwe, twerirĩria warĩrie meciria maitũ, twerirĩria warĩrie ngoro ici citũ, twerirĩria warĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote gũkũgatha mũno, nĩ tondũ we nĩwe mũtũhei kĩrĩra rĩrĩa twĩiguĩte na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Tweiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Teithia thuri na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũhete, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũthurĩire. Twaria mũgambo waku nĩguo twĩrirĩirie tũigue, nĩguo twĩrirĩirie kũigua, nĩguo twĩrirĩirie gũthikĩrĩria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ngai rũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno, reke ĩtige kũrutithio mawĩra maganu nĩ Caitani, reke ĩtige kũrutithio mawĩra moru nĩ ahoi mĩhianano. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkuonekana. Kĩrĩra kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gĩaku ona rĩrĩa twĩ toro Mwathani, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, kĩrĩra kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gĩaku. We Ngai wa igũrũ wĩ mwĩhokeku, we Ngai mũigua tha wĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kĩrĩra kĩrĩa ndĩrerirĩria nĩ kĩrĩra gĩaku, kĩrĩra kĩrĩa ndĩrenda kũigua nĩ kĩrĩra gĩaku, ona rĩrĩa ngomete ngerigwo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ yaku, ona rĩrĩa ndĩtoro na rĩrĩa ngomete ngerigwo. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu, tũkĩgatha Jehova mũnene wa ita, tũkĩgatha Ngai ũyũ ũtacenjagia, tũkĩgatha Ngai ũyũ mũtũhei kĩrĩra. Kĩrĩra kĩrĩa aratũhe nĩ kĩrĩra kĩega, na nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa tũkũrũmĩrĩra. Ngai nĩ tũkũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku, nĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ tũkũrũmĩrĩra uge waku. Jehova, tũtigũikara na arĩa mekũranĩirie thamaki, arĩa mekũranĩirie kiugo gĩaku. Ithuĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ ithuĩ waragĩria na matũ maitũ tũkaigua, nĩ ithuĩ waragĩria na iroto, nĩ ithuĩ waragĩria na cioneki, nĩ ithuĩ waragĩria na njĩra nditũ mũno. Mũthamaki wa thamaki, reke tũtikarote iroto cia matũhũhũ ma Caitani. Caitani akĩenda gũtũhenereria tũikare ũrĩa arenda. Tũtiĩkũranĩirie Jehova, ithuĩ twĩ rungu rwa Jehova mũnene wa nene, rungu rwa Jehova mwene thayũ, mwene ũhoti na mwene ũtugi wa mĩthemba yothe. Ngai ũrotũtirĩrĩra na ũrotũrũĩrĩra na ũrotũhotanĩra. Tondũ nĩ ũtũtaraga, nĩ ũtaraga ciĩga citũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ndũrekaga ciĩga citũ ciĩhie, ndũrekaga ciĩga citũ cia mwĩrĩ ithatie kiugo gĩaku na ithatie hekarũ ĩno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũagĩrĩra higo citũ, nĩ ũrũagĩrĩra meciria maitũ, nĩ ũrũagĩrĩra ciĩga citũ cia mĩthemba yothe itikwĩhagia na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Mũthamaki, moko maitũ matitungatagĩra ngoma mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo, tũtungatagĩra Ngai mũtũra muoyo, Jehova mũnene wa ita, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene kĩrĩra kĩrĩa kĩraga andũ ake matũ ona rĩrĩa makomete matekwĩigua. Nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩkĩo tweiga harĩ we Jehova, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ gũkwĩnyihĩria twakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ũtugi nĩ waku, nĩ tondũ thayũ nĩ waku. Tũthiĩ na mbere tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, sorry. Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hingo ngenyenyeka. Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hĩndĩ ngenyenyeka. Tũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ twĩigĩire Jehova, nĩ twĩigĩire Ngai ũyũ, nĩ twĩigĩire ũhonokio, nĩ twĩigĩire Ngai witũ. Guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩho tũrĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩenyenyeka. Na guoko-inĩ guoko kwa ũrĩo kwa Ngai witũ nĩkuo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte, mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene gũtoria mbara ciothe cia thĩ cia mũhuro wa riũa, akaheo wathani wa thĩ na wa igũrũ, aikarĩte guoko-inĩ gũkũ kwa ũrĩo kwa Ngai. Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe. Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe. Nĩ ndĩigĩire Jehova rĩrĩa ndĩroimagara mbere yakwa hingo ciothe, rĩrĩa ndĩraingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ndĩigĩire Jehova, rĩrĩa ndĩraruta biacara nĩ ndĩigĩire Jehova mbere yakwa hĩndĩ ciothe, rĩrĩa ndĩroimagara nĩ ngwĩigĩire we Ngai wa igũrũ, ũgakoragwo ũndongoretie maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa ndĩ biacara-inĩ ciakwa nĩ ngwĩigĩire we Ngai wa igũrũ, ũgatuĩka ũteithio wakwa na kĩguni gĩakwa. Rĩrĩa bangĩte kũiga biacara nene na nyinyi, nĩwe ndĩigĩire nĩgetha ũndongorie, nĩwe ndĩigĩire nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩrĩa ndĩ thabarĩ-inĩ, Ngai we nĩwe ndĩigĩire, nĩwe ndĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe ndĩhokete mwene ũhoti. Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka. Ũndũ ũrĩa wĩharĩrĩirie gwĩka, ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Jehova, ĩtĩkĩra kũrĩithio nĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai agũtongoretie ndwĩtorio nĩ mbara. Ng'endo ciothe wĩharĩirie gũthiĩ, project ciothe wĩharĩirie kwambĩrĩria, cige guoko-inĩ kwa Ngai, wĩtongorerio nĩ Ngai, tondũ Ngai ndatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Jehova nĩ ndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo ndirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka. Ngai twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, Ngai twahoya gũthikĩrĩrio nĩwe, nĩwe twĩigĩire mbere, nĩwe tũkwĩigĩra mbere, nĩwe ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, nĩwe ũgũtũtongoria biacara-inĩ citũ, nĩwe ũgũtũtongoria mawĩra-inĩ maitũ, nĩwe twĩigĩire mbere mĩciĩ-inĩ ĩno itũ, maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩwe twĩigĩire mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Tondũ Ngai wĩ guoko-inĩ gwitũ kwa ũrĩo, tũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtugi, Ngai ũrĩa twĩhoketie nĩ mũtugi, ithuĩ tũtikwenyenyeka, tondũ tũrũmĩrĩire Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, gũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka nĩ ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai, tũririkane gũtirĩ hĩndĩ tũkwenyenyeka. Thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, hakĩrĩ ũguo rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka, mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ona mwĩgangaro, mwĩrĩ wakwa no ũtũũre na mwĩgangaro, mwĩrĩ wakwa no ũtũũre na gĩkeno, Nĩ kwaga kũmisiuswo nĩ caitani, nĩ kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ndaimono, nĩ kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ahoi mĩhianano. Mwĩrĩ wakwa gũtũra wĩgangarĩte thĩinĩ wa roho mũtheru, mwĩrĩ wakwa gũtũra wĩgangarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wakwa gũtũra wĩgangarĩte kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwĩrĩ wakwa ndũkũingĩra ũmaraya-inĩ, mwĩrĩ wakwa ndũkũingĩra ũtharia-inĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkũhũthĩka na ihiko cia arũme kwa arũme, mwĩrĩ ũyũ wakwa kwĩgangara kiugo-inĩ kĩa Ngai, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkwĩgangara na ihiko cia atumia gwa atumia, ũkwĩgangara nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũgũcanjamũrwo nĩ Ngai, nĩ ũgũkenio nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtĩithio nĩ Ngai, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ona mwĩgangaro nĩ tondũ wa gũtĩithia Ngai, nĩ tondũ wa kũgocithia Ngai. Menya mwĩrĩ ũcio waku ũtũre na gĩkeno kĩũrutĩra ũira, na ũkiuga mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũinamagĩrĩra mĩhianano, mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mwĩrĩ wa gũtangatangwo nĩ atumia, mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mwĩrĩ wa gũtangatangwo nĩ arũme, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ngwĩgangara naguo na ngene nĩ tondũ waguo, tondũ ndũthahĩtio nĩ atumia, tondũ ndũthahĩtio nĩ arũme. Mwĩrĩ ũyũ wakwa wamũrĩirwo Ngai, nĩ ngwĩgangara na mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ menyete Ngai nĩwe ũgitĩrĩte hekarũ ĩno yake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ngoro yakwa ĩrakena na ĩgacanjamũka nĩ tondũ wa kwaga gũtitikania maũndũ maritũ, nĩ tondũ wa kwaga gũtitikania maũndũ ma waganu, maũndũ ma kuna maathani 10 ma Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩgũkena na ĩcanjamũke. Wenda ngoro yaku ĩkene na ĩcanjamũke, iga mĩrigo yothe mĩritũ thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ, ariũ na arĩ Ithe witũ, ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũrĩa guo riri waku wakwa ũgagĩcanjamũka. Riri ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũrĩcanjamũkaga rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka, tondũ riri ũcio ũhumbĩtwo mwĩrĩ ũyũ, tondũ mwĩrĩ ũyũ ndwĩgangarĩte mawaganu-inĩ, ndwĩgangarĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Riri waku nĩ ũrĩcanjamũkaga, riri wakwa ũgagĩcanjamũka ona rĩrĩa ndũgamĩte mbere ya andũ, riri wakwa ũgagĩcanjamũka ona rĩrĩa ndĩroimagara kĩrĩndĩ-inĩ, tondũ nĩ ngwĩgangara na mwĩrĩ ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ worota atĩ nĩ njũĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa, nĩ njũĩ mwĩrĩ wa mũthuri ũrĩa, nĩ njũĩ mwĩrĩ wa mwanake ũrĩa na mũirĩtu ũrĩa. Ngai ũrotũteithia na ũtũthambie na ũtũtherie, nĩgetha ngoro citũ icanjamũke, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩcanjamũke, nĩ tondũ nĩwe ĩinamagĩrĩra. Mĩhianano tũtikũmĩinamĩrĩra, tũtigwĩkũranĩria Ngai ũrĩa we na ngai iria itaiguaga. Tũgũtũra tũgocete Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndetie ũgitĩri mwega wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai gitĩra ngoro ĩno yakwa, gitĩra meciria makwa, gitĩra ngiumagara na ngĩhũndũka, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku mwene thayũ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Thĩinĩ wa kamũraini ga 10, thĩinĩ wa Thaburi 16 kamũraini ga 10, Psalms chapter number 16 kamũraini ga 10, na twĩ mathaithana-inĩ, twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũtiendaga gwĩka ũrĩa tũmenyerete, twendaga gwĩka ũrĩa tũratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amu we ndũkarekererie roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Amu we ndũkarekererie roho wakwa ũrĩre kwa ngoma. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru witũ, Ngai ndekũrekereria mĩoyo itũ yũrĩre moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Ngai ndekũrekereria mĩoyo itũ ĩgatũũra ĩcinagwo tene na tene. Nĩ tondũ wa ũthingu witũ na ũtheru witũ, twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ ndekũreka mwĩrĩ ũyũ witũ wonane na kuora. Ndekũreka wonane na kũbutha. Kuora nĩ kũbutha. Ndekũreka mwĩrĩ ũyũ witũ ũbuthe Ũrĩrĩ o ũguo tondũ nĩ tũwamũrĩte na tũkaũtua hekarũ ya Ngai. Twambe tũheo rwĩmbo na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 10 na kamũrainĩ ga 11, 11 verse 11, kamũrainĩ ga 11. Amu wee ndũkarekererie roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 10 nĩgetha tũrĩkie. Ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo, we Ngai. Ĩtĩkĩra kũnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo. Harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Ti itherũ nĩ tũrakena nĩwe nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tũrakena nĩwe nĩ gũtũma tũtaũkwo nĩwe ũndũ tũtarakũĩ. Ngoro citũ nĩ ngenu Mwathani. Ngoro citũ cina thayũ tondũ harĩ we Mwathani nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩna hũni cia gĩkeno nĩ tondũ wa gũgũtaũkwo mũno. Theria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũgakena nĩ meciria maitũ gũtherio. Tũgakena nĩ ngoro ici citũ kwaga gũthugunda maũndũ ma waganu. Harĩ we Mwathani hena hũni ya gĩkeno. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩnyonagia njĩra ĩno ya muoyo, ũguo mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkuonana na kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkuonana na kuora. Harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Ngai njiguĩrĩra tha. Na ũreke njikare hũni-inĩ ici cia gĩkeno tondũ ngũikara harĩ we Mwathani. Ona rĩrĩa ngomete ngerigwo, ngũikara harĩ we Ngai. Ndũagĩrĩra Mwathani. Ndigithũkanie na iroto cia kuma tũburi-inĩ. Ndigithũkanie na iroto cia kuma rungu rwa iria. Ndigithũkanie na mbara ciothe tondũ mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩwe nyamũrĩire. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Maũndũ me mũrĩo nĩ ta marĩkũ? Marĩa guoko kwa Ngai kwa ũrĩo kumaga nĩ ũingĩ wa matukũ, ũhotani mũnene, kũgitĩrwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo, harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Ti itherũ Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Na guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene ona tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhotanĩre. Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena nĩ kũmenya atĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene na tene kumaga maũndũ me mũrĩo, kumaga maũndũ marĩ ũhotani, kumaga maũndũ marĩ hinya, kumaga maũndũ marĩ ũhoti. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma tũtoranĩrio nĩ guoko gũkũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtungata-inĩ ũyũ Ngai ũtũhete wa mahoya ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ nao bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja me guoko-inĩ gwaku. Makiumagara na makĩhũndũka. Reke Ngai wĩtĩkĩre guoko gwaku kwa ũrĩo gũtũre gũtũme andũ aya mamũkĩre maũndũ marĩa me mũrĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke guoko gwaku kwa ũrĩo gũtũme nyamũkĩre maũndũ marĩa me mũrĩo, nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Thayũ na gĩkeno cirogĩa hamwe na inyuĩ, wega wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ, ũgitĩri wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, mũrohingia ũrĩa Ngai witũ endete, mũrotwarana na uge wa Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrogitĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ririkana mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, na nĩ mahoya ma kesha. Nĩ Theophilus TV. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio. Ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru, nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wa kinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata